Our deputy president, what he has gone through, together Gai Amwe Hinya, because it is not easy as a family to go what they have gone through. Thamaka Jesu, Thamaka. Thamaka Jesu, Thamaka. Makirio ririkane muthuri uyu mugathe ndugata yaku, our deputy president na mwendwa wake Dorcas, no ririkane mwathani maria maragerera na tondu wi Ngai na wendwa ũgomagia kĩhooto na wi Ngai wa ma na ndũgarũrũkaga na ndũrĩ kĩĩruru gĩa kũgarũrũka ĩtĩkĩra kũmaririkana. Maririkane na ciana ciao, maririkane na arĩa metanĩtio nao, maririkane na arĩa marutaga wĩra nao, na igoti-inĩ rĩaku rĩrĩa rĩtarĩ ihaki Ngai-rĩ, ũmatuĩre na kĩhooto gĩaku. Makinyĩrie wega wa igũrũ, na makĩria nĩ twahoera ngoro ciao thayũ, nĩtwacihoera hinya na nĩtwamahoera ũtugi waku. Roho mũtheru wa Ngai maikũrũkĩre, maikũrũkĩre rĩu, maikũrũkĩre rĩu. Roho mũtheru wa Ngai, twamahoera ũgitĩri wa Ngai ũrĩa gũtarĩ hinya o na mũndũ ũngĩmakinyĩra magitĩrĩtwo nĩwe, na tondũ arĩa marathimĩtwo nĩwe gũtirĩ mũndũ ũngĩmaruma. Mwathani marathime, na nĩgetha metagwa arathime aku na matwaranage na hinya waku, na tondũ nĩ ũtwaranaga na andũ aku hĩndĩ ĩrĩa mahotere irio na mekuonekana ta marĩ ahote. No ũrĩa kũrĩ na ũhoro wa ma nĩ atĩ we Ngai, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Kĩmatongorie rĩrĩ nĩ rĩhoya ritũ, kĩmaikarie rĩrĩ nĩ rĩhoya ritũ, kĩmahotanĩre o rĩrĩ nĩ rĩhoya riitũ. Mwathani makanĩrie tawa, na nĩgetha ũtũũro-inĩ ũyũ na wĩra-inĩ ũrĩa ũmetĩte, Mwathani nduma ya mũcukani yaingatwo, ũtheri waku ũtũũre ũmarĩire, nao matikanariganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho. Na tondũ nĩ mangĩthurire gũthiĩ kũndũ kũingĩ mũno, no mathura gũka nyũmba-inĩ yaku na kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, na ũndũ wa gũturia maru kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai-rĩ, Mwathani maririkane, na makinyĩrie wega wa igũrũ na ũhotani ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ andũ tiga we Ngai. Nĩ ũndũ rĩrĩ nĩrĩo ihoya riitũ rĩa wĩtĩkio, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, o na Mũriũ,
ona roho mutheru mwatheni amurathime your excellency na pastor Dorcas rwibo nigetha tuigue kiugo kia Ngai